ni ceceni ya Inoro TV. Ngatho mwirore ivyo thiete na mbere gutwarana na ithue guku bururi-ini ona nja wa itoka cia bururi amukira ngeithi cia kwarire cirikitie kwihanda thaa 10 cia hwaini na maya ni matemo ma Inoro ritwa riakwa ni Ikua wa Bocino. Ngenda kwaranĩria na ithue no twandikire kuhitukira haria 2288 mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV ni tukorwo tugikurorera ndumiriri ciaku. Na tukiambiriria maria tukiri namo ni ati thirikari cia matura ni ciuritio kugacirithia nenda iri huthikaga kurogota na kuiga rekodi na mathabu ma uria mbeca irahuthika thiini wa county. Uhoro uyu uheanitwo ni governor wa county ya Murang'a ni Irungu Kang'ata hindi ya kuruta mendekithia kuri athurimi ya mathabu aria mari na mucemanio wa o mwaka mwena wa Mombatha. Thirikari ya county ya Murang'a ikigwetwo ari imwe cia thirikari iria igacirithĩtie mitambo yao ya kurogota mbeca cia magoti undu uria ucungiriirie magoti mayo kuongerereka. Mucemanio uyu wa athurimi a mathabu urathii na mbere mwena wa Mombasa. County togwitetwo ni internal auditors ni undu uria twikite automation cia revenue citu. Murang'a yarogotaga milioni 400 au mbere-ini o mwaka on source revenue. Tutakongera magoti tugika automation ndio ici cirakinyira 1.3 billion shillings na makwendete kuonania maundu macio nigetha hihi mathome thiini wa profession yao na kundu kungi mangitwara. Mihango ya kuhonokania na gucarania na andu aria morite thutha wa matuika kuhanika county-ini ya Elgeyo Marakwet unigirite thiku ya kana kuri ikundi itiganite cia wendi mwega o hamwe na honge cia thirikari ithiete na mbere kuheana uteithio na guthamia aikari aria magomeirwo na aria micie yao iri ugwati-ini. Kuringana na thirikari firigiceni ya kuhonokia ni iranyitwo kugerera unyitaniri wa honge itiganite ta ruhonge rwa gĩbũrũri rwa kung'ethanĩra na mogwati NDOC, ruhonge rwa Red Cross o hamwe na abitha a mbirarũ cia KDF. Kurerikana gukinyaniria riu andu matanyihiire 32 nio makuite county-ini iyo thutha wa matuika kuhanika icigo-ini igiri ngũrani kuria ituika ria muthia rirahanikire itura-ini ria Kipkenda rũgongo rwa county ya Elgeyo Marakwet utuku wa muthenya wa Kiumia. Na tugitigana na icio ni ati ikundi itiganite cia athurimi na cia gutetera ihoto cia o mundu ni icemanirie githurano gia bururi wa kana imenereirie githurano gia bururi wa Tanzania makiuga kiraihoirwo ni kwagararwo kwa ihoto cia o mundu, njuragano na nguraro cia magana ma aingi. Ikundi ici irenda igoti ria kimabũrũri ria macira ma wĩkinaĩ ICC kuhingũrĩra President Samia Suluhu thitango na guteaniria githurano giki. Thutha wa President Samia Suluhu Hussein kuhitithio ta president wa gatatu wa bururi wa Tanzania, githurano-ini kiria kiraihoirwo ni ngahĩha na mirũrũngano, ikundi itiganite cia uthurimi ya githurano giki undu umwe na ikundi cia gutetera ihoto cia ũmũndũ ni irutite mahitia mũbango mũgima wa githurano. Riboti ni irerekereirio ni athurimi kuma ngwatanĩro ya mabũrũri ma mũhuro wa Afrika niyo SADC yugite ati kiharo gia githurano bũrũri-inĩ wa Tanzania gitirarĩ kĩigananu, kuona ceceni imwe cia gũikia kura borithi marĩingĩ kũrĩikia kura. Mũingĩ wa Tanzania ndweyumĩririe na njĩra nene. Atongoria a mũng'ethanĩro na aikia kura ni mahahithagio makĩria aria matanyitaga mbaru President Samia.
Igoro waguo Sadak yugite kwari na thayo mbere ya githurano, no hindi na thutha wa mihango eno thayo wari karugano, aingi magikua huku angi magitigwo na nguraro. Kwa baadhi ya vijana waliokamatwa. Oho Sadak yugite ndiahotire gwikira oira ceceni cia kura ikihingo, no ho gutarwo gwa kura ici, undu uria warituhire makiria ni kuhorio kwa menyuge ya internet, undu umwe na riera riandikia mohoro gukunderio. Igoro wa mathina kihiri, Sadak yendekithitie bururi wa Tanzania gucenjia watho niguo aria matanaiganira na maumirira ma githurano magacokia cira riko gwitikiria ahũranĩri othe irebeinĩ angikorwo gutire watho mahingĩrĩirie na kuheaga marũa na gwitikiria thũrĩmi kuma mabũrũri ma nja ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gũkũ bũrũri-inĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ gĩa Free Kenya Movement nĩkĩmenereirie kwĩhĩtithio gwa President Suluhu na oho kũria igoti rĩa kĩmabũrũri-inĩ rĩo ICC guthuthuria cioko cia ũitangi thakame na magana ma nguraro maitho-inĩ ma Suluhu gũkũ makĩenda gĩthurano gĩkĩ gĩteanĩrio kaimana. Kwa baadhi ya vijana maitho-inĩ ma aingĩ thĩ ng'ima gĩthurano gĩa Tanzania gĩtinakinyanĩria ikĩro gũkũ ihoto cia ũmũndũ ikiagarĩrwo na njĩra nene, no Suluhu no anyitĩrĩire nowe kĩhonia na wote handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi nguvu zote na Tũgĩtigana riboti ya Gĩtonga wa Wambũi nĩ atĩ athuri a kĩama kaunti-inĩ ya Nairobi nĩmorĩtie ateti gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũiga ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ bũrũri-inĩ. Oroho nĩmeheranĩtie na mĩhuhu ya atĩ irua nĩ biacara, makiuga o mehotorete kũrũnga mĩtugo ya mwana wa kahĩĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩa gũtũgĩria ũmwe wao Kamau wa Gĩcomo ũrĩa ũrĩkĩtie kũheo mũthĩgi wa ngamini mũnene wa gĩcigo kĩa Roysambu. Manyitane matige ũteti nĩ turona nginya gũkũ kwa jirani ũrĩa gũthiĩte nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa ithurano, nĩ tuonanie iwendo, nĩ twendane, nĩ tũrehe andũ hamwe tondũ bũrũri wathũka ũthũkagĩra mũndũ wothe. Koguo nĩ tũkwenda andũ makorwo na thayũ, andũ mendane na andũ maiguithanie, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Tũkwaria ũhoro wa thayũ rĩ nginya mĩciĩ-inĩ rĩ, nĩ kaba mbeca ingĩaga na maũndũ marĩa mangĩ manene mangĩ thĩinĩ wa mũciĩ, no thayũ ũkorwo ũkĩonekana na ũingĩ, nĩ tondũ macio mothe marĩcoka gũcokerera mũciĩ marĩ maingĩ thayũ ũrĩ kuo. Na tũgĩtigana icio cia kĩama nĩ atĩ arĩmi a makorobia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matarĩtwo bata wa kwaga gũtua makorobia mao mũgũnda-inĩ matarĩ makũrũ, kuona makoretwo magĩthũkia thoko ya makorobia marĩa bũrũri wa Kenya yendagia nja wa bũrũri. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ngwatanĩro ya endia a makorobia nja wa bũrũri. Kiendia makorobia na nja wa bũrũri anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rũrũ marehete arĩmi a makorobia kuma kũndũ gũtiganĩte hamwe kaunti-inĩ ya Murang'a na kwarĩrĩria ciĩgiĩ thũgũrĩ ĩno. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Ũmweru Anthony Nderitu nĩ matarĩirie mamwe ma moritũ marĩa makoretwo makĩmagũmĩra. Ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo atĩ nĩ gũkoretwo na challenge, some of them nĩ global, tondũ gwakorwo kwĩna mbara ya Ukraine ĩgatũma transit time kana ihinda rĩrĩa tũratwaraga avocado rĩgakorwo nĩ rĩingĩhĩte gũkĩra normally, na tũrĩa mũĩ avocado nĩ kĩndũ fresh, koguo kĩra matukũ maingĩ gũkĩra 30 days magakorwo nĩ marathũka. So ĩyo nĩ ĩmwe ya challenges. Magwetete magoti maingĩ marĩa thirikari ĩgathĩkĩire makorobia marĩa mendagio na nja wa bũrũri ta mũhĩngo ũngĩ wonjoria-inĩ wao. Nĩ kũrĩ ũhoro wa tax, na tax ĩyo nĩ indo iria tũtũmaga nacio makorobia citiagĩrĩirwo gũtaxwo tondũ itirahũthĩka Kenya. Koguo kwĩna refund thirikari yagĩrĩirwo gũcokeria exporter, na no twende thirikari fast track gũcokeria exporter mbeca icio, tondũ mbeca icio nĩ working capital, na rĩrĩa mbeca ciĩ Kenya itiratũteithia. No tũngĩhũthĩra mbeca icio twendie matunda nĩ kũrehe foreign currency, na industry ĩno itũ nĩ industry nene, so no twende kũ interact mũno na thirikari nĩgetha tuone ũrĩa tũkũmĩ enhance, tondũ nĩ manĩ ĩrarehe ũhoro wa foreign exchange he bũrũri witũ, no ũcio nĩ ũtonga tũrarehe bũrũri witũ. Handũ-inĩ hao nao arĩmi arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ no morĩtie thirikari kũhũrana na ũici wa makorobia mĩgũnda-inĩ yao. Makorobia matikagũragwo ũtukũ, tondũ anake nĩmamenyete kũrĩma kũgetha kũrĩa matekĩte ata nĩ magũka mũgũnda gwaku ũtukũ magatua makorobia na magatwarĩra ngirigĩta. Koguo ngirigĩta nĩ magĩrĩire gũkorwo
makirugamirwo na regulations moneke matiragura makorobia utuku nigetha uhoro wa uici wa makorobia wiki atia magatuika maragura makorobia kuma kuri genuine farmer. Gukiri uguo arimi othe ni mataritwo bata wa kwaga kugetha makorobia mao migunda-ini matari makuru amu makoretwo makinyita itemi hari guthukia thoko nene ya makorobia na nja wa bururi. Uria ndingenda kwira andu aya nini ni ati economy ya bururi witu ina chance ya gukura tungingirira urimi-ini wa avocado. Kiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Ngatho Victor Kinothia na tukiuma kaunti-ini ya Murang'a tuthiginya kuria kaunti-ini ya Kajiado kuria ngucanio cia mugunda wa Kikonyokie wa eka 2,800 uria uri mwena wa Kibiko Kajiado ya ithwiro ithiite na mbere na kwihiriria gukwa memba makiuga mwaho uria marangethanira naguo ni uragarara watho wa igoti kuona maratabania ugai wa mugunda uyu cira uri o igoti-ini indi ni uria uratuma ngahiha ici ciihiririe riu marenda thirikari kumatuithaniria cira uyu. Makiaria mari mwena wa Kikonyokie Kibiko Kajiado ya ithwiro hindi ya mucemanio wa amemba a gikundi kia mugunda uyu wa Kikonyokie. Amemba aya na aria ni a mwahu umwe matariirie amemba a mwahu uria ungi ni maragarara watho wa igoti kuona makoretwo makiingira mugunda-ini uyu wa eka itanyihiire 2,800 na uria cira waguo uria igoti-ini na kwanjia kuugayania. The orders are very clear that subdivision of land was supposed to be halted until that appeal is over. The appeal is not yet over. We have on 30th January, that is when we are going to have the ruling of this case. Why can't our brothers wait if they know they followed the correct process until 30th January, then they start this allocation of land? And in much haste, these people rushed to provide a provisional certificate where a mother title of this land is not lost, is not burnt, has not been revoked. What is the hurry all about to rush and produce fake titles when the mother title is in the custody of our courts? Flora Nkaro, mami wa ciana ithano na uria ni mutumia wa muthuri mukuru wa miaka 81 ari na kigiriko orete President Ruto kuingirira niguo kumaninira cira uyu kaimana. Let the president come to our rescue because I'm a mother. I'm a woman of 81 only a man who is not able to walk. But how can he run if the fights are there? And I'm a mother of 5. Can he rescue me? And those young guys are there to come and do anything. I want to ask you a question. I just want to ask you a question. I want to ask the president. If somebody come and beacon my land, should I stand for him to beacon? No. Ngahiha iria iri mugunda-ini uyu aikari maugite ira maigana wagagu guthoga thayu na gucungiriria uthukangia wa indo na ica ikuhi ari mucii wa umwe wao kumudio mwaki. I am a mother, I am a resident, and the home of Pastor Peter Saringa has been burned into ashes. Are those not chaos? Kumekuwa na uhasama, tumekuwa na furugu, watu wakileta watu kutoka kwingine nje sehemu za Ewaso ili wakuje kufuruga amani. Moretie thirikari kuingirira na kwamba kurugamia ugai wa gicunji giki kia mugunda nginyagia riria cira ugatuithanio ni igoti. Na hata beaconing ambao wanasema wanafanya hawakuhusisha wenyeji, na hivyo ndio unaona furugu mwingi katika sehemu hii. Tunaomba serikali yetu kasi hiyo isimame kabisa mpaka uamuzi wa kotini itakapofanyika. Jambo la pili, tunasema ya kwamba wale ambao ni wafisadi waliohusika kutoa matitle hili tunaomba wafanyiwe investigation. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kikonyokie Kajiado ya ithwiro getwo Wacuka wa Kiarie. Na riboti ya Wacuka wa Kiarie ni weratuhe kanya ga gwikira gaturumo ka mohoro maitu ma matemo ma thaa 10. Mohoro mangĩ na njĩra ndaya nĩ ciarĩkia kwĩhanda Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3. Gakena kwĩna ndũmĩrĩri nyingĩ no ndikũhota gũthoma ciothe. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Helen Nyakianda Njogona arakiuga ethĩ kana arakiuga nĩ mũthenya wake wa birthday kana wa gũciarwo, happy birthday. Ngakĩririkanio ngũmenyithie tabarĩra na kana episode ya mbere ya tabarĩra ya wathire kũ iracokereria mũthenya wa ũmũthĩ kwa mathaa ma ũtukũ ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria
tabarĩra kana gũcokereria gwa tabarĩra ya wathire ku ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtabarĩrwo nĩ ũmwe witũ ũgũgĩtwo Sam Njuguna ndũgagĩcererwo. Ngatho cia mwanya we wakorwo ũgĩtwarana na ithuĩ rĩu ndĩrenda gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũthiĩ tũcemanie na timu ya Mwĩgangaro ĩrĩa ĩkĩrĩ na Ses the Fiesta Girl marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jonato Gĩkonyore na DJ Smiles nĩgetha nao angĩmatigĩre mwaro ũcio mwena ũcio ũngĩ. Agĩa na mũthenya mwega na wĩroreri mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.